Thingira-inĩ wa iregi mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo mapresidenti ana ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro mekinyĩtie kwamũkĩra bũrũri wa DR Congo ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũmemba wa mũgwanja na wa ica ikuhĩ. We have already begun to realize the promise of the East African community. The free movement of people, goods, and service across the community has boosted trade and strengthened people-to-people ties. Mungu ibariki jumuiya yetu. Asante sana. Je vous remercie. Ngirimiti nĩ ĩrĩkĩranĩirwo gatagatĩ-inĩ ga President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno na President wa DRC Felix Tshisekedi ĩthimindĩirwo ũrũmwe-inĩ wa mabũrũri maya. Uhuru akĩgathĩrĩria ngwatanĩro ĩno nĩ kwamũkĩra ihoya rĩa Kinshasa. You go to France and you go to wherever, you go to Europe, they are fighting over 20 different languages. Here we're in agreement. Our language is Swahili. Mapresidenti aya maugĩte ngwatanĩro ya gĩtarũ gĩkĩ ĩrĩ na ũhoti mũnene wa kwambatĩria ũtonga ũrĩa umanaga na wonjoria kuma dora bilioni 50 iria ikoretwo ikĩandĩkithio nĩ mabũrũri maya matandatũ. The good thing in Africa is that people are asleep. When you are asleep, it is also good because you don't know what you are missing. Now, Ugandans were asleep for a long time. And that's why they were busy with the tribes, with religion, divided. When our group came and woke them up, they have started producing a little bit. They are still asleep, but they are waking up a bit. Kumana na ikinya rĩrĩ, Kenya arĩ ĩmwe ya mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ nĩ ĩkũgĩa na kanya ga kũgunĩka na mĩeke ya wonjoria, ũgitĩri hamwe na ũthundũri kuma bũrũri-inĩ ũyũ, na igũrũ rĩa ũguo mĩhĩnga ya kũingĩrana kuma bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ĩthengetio. Of all the protocols and regional policies of the East African community, it will be followed by the immediate removal of all the existing non-tariff barriers, as well as limitations on the movement of capital, goods, services, and people. This will in time lead to a major increase in intra-East African community trade. Ngirimiti ĩno yarĩ yandĩkanĩrwo tarĩki 14 kiumia gĩũkĩte, no igongona rĩrĩ rĩragucagucio nginyagia ũmũthĩ, na no President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na wa Sudan ya mũhuro Salva Kiir matanekinyia, ĩndĩ nĩ magũtũmĩte ũjumbe wa kũmarũgamĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.